na ithuothe kanitha turugame. Ni kanitha-inĩ wa ACK St James Kiambu kuria munini wa president Muthagathagie NIEHARIIRIE Rigathi wa Gachagua eyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ rita rĩa mbere kuma ume thibitarĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩkinyio na rwĩmbo agĩcora mbica ya mũndũ wĩharĩirie na itua rĩothe kuria we na mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi mathing'ĩrĩirie na rwĩmbo ndũmĩrĩri ya kwĩhoka Ngai. O ũrĩa kũrĩtuĩka kwenda kũria andũ aitũ mũige thayũ, twĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩ wa ciama nyingĩ, nĩ wa magegania. Ngoro yakwa gĩtina Ngai amwĩke wega na mũra. Gachagua wa mweke ũyũ kwarĩrĩria mũtaratara wa ihagũra rĩake akĩarĩria mũingĩ wa Kĩrĩma na kũmoria kwaga kũrehe ngahĩha o ciothe ĩndĩ merorere na mathome kumana na ũteti ũrĩa ũhiũhĩtie ngwatĩro. Nĩ mũrĩ andũ ogĩ, gũtirĩ ũndũ mũkũnini kwĩrwo nĩ mũndũ. Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha, gũtirĩ ũndũ mũtoĩ, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũiga thayũ na gũkirĩrĩria kũrĩ andũ aingĩ mareciragia atĩ mangĩtũkĩrĩra atĩ ajumbe ĩno itũ nĩ makumĩra barabara, makie taĩri, mahinge barabara manegene, matitũĩ wega. Ithuĩ tũkiraga tũgakira ki, na tiguo twĩkaga gwenda mũkire ki na mũtikarie. Kũringana na Gachagua nĩ ihinda gĩcigo gĩkĩ kĩgĩe na gwĩcokera na gũtua matua makĩo ma kĩũteti. Rĩtana rĩake arĩ atĩ Kĩrĩma no kĩohagĩra ĩndĩ gĩtiriganagĩrwo. Ithuĩ nĩtuohagĩra no tũtiriganagĩrwo. Ndĩraigua andũ makiuga maũndũ maya marekwo atĩ mĩaka ĩtatũ nĩ mĩingĩ andũ nĩ makũriganĩrwo. Ngenda kũmera marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no tũririkanaga. Marĩa twekirwo nĩ Moi mĩaka 24 no twĩkaga atĩa? Ona maya tũtingĩka atĩa? Inyuĩ mũkire mũthiĩ na mbere na mawĩra manyu na tũige thayũ. Ona gũtuĩka ndũgũ ya Rigathi na President William Ruto nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo ĩgĩte igeca, Rigathi nĩ ahoete mũingĩ kũhoera President William Ruto makĩria harĩ gũtua matua ma ũgĩ mĩathanĩre-inĩ. And we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. Rigathi nĩ watarĩirie gũkorwo na mwĩhoko mũnene na rũhonge rwa magoti cira-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũregana na kũhagũrwo gwake. Niĩ ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ magoti maitũ ũguo wakiri ũcio uma haha erwo nĩ makũheana kĩhoto kwĩ Rigathi wa Gachagua kũrĩ andũ arĩa mamũthurire na kũrĩ andũ a Kenya. Ningĩ no ugĩtie atĩ kũngĩkinyanĩra nĩ akũrutũrũrwo gĩturwa-inĩ gĩake arĩ na matĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩatigwo moko-inĩ mega ma atongoria arĩa mamũnyitĩrĩire. Tũingatana njũgũma mauge tũinũke, nyũmba ĩno itũ ndĩramĩtiga moko-inĩ mega. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Batarũ wa Mwangi.